Hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria a kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, atongoria maugĩte mendekithia ma gũthondeka iturwa cia mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩu nĩ mũgarũ na gatiba ga kĩama kĩu. Party leader ni mmoja, deputy wake anakuwa mmo, ama sio namna hiyo? Ama sio namna hiyo? Na andũ arware njarie cia mũciĩ atumeme matikaigue nĩ mũĩ gĩcegũ kĩa mũgĩkũyũ gĩtingagĩrwo ndũrũme igĩrĩ, kĩhingagĩrwo ndũrũme ĩrĩkũ? Na ĩrĩa ĩrĩkũ ĩtagwo Rigathĩ wa Gacha. Gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga akiuga rĩendekithia rĩu rĩronekana kwendekithio nĩ andũ amwe arĩa marĩ na matanya ma kũharagania mwathanĩre wa kĩama. Kwenda kũgarũra gatiba ya kĩama gĩkĩ anga nĩ gũgwĩkĩrwo ma deputy party leader ana ana tũgũtwara kũ? Nĩ metwo anything else, but there must be a party leader and a deputy party leader. The rest can be whatever they want to be, and we are demanding that as members of UDA. Kana tiguo? Tondũ rĩu rĩ harĩa tũikaire nĩ tũrona. Oho atongoria aya makauga marenda kĩama kĩa UDA gĩkorwo na mĩri ta ciama iria nene thĩinĩ wa thĩ, makĩregana na mendekithia o mothe ma gũkũnja kĩama kĩu na kĩama kĩngĩ. Leader ũmwe na nĩwe Rigathĩ wa Gachagua, deputy president. Nĩ twaiguithanĩria andũ arĩa othe mena twama tũnini thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makũnje twama tũu tuothe moke rungu rwa kĩama kĩa UDA, na mũndũ ũtegwĩka ũguo gũtirĩ kũndũ kĩama gĩkĩ gĩtakarũgamia candidate thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya. Ya wanachama na ukakamavu wetu katika kuunga chama mkono, tunatarajia ya kwamba viongozi wetu katika vyama watashikilia nyadhifa zinazofaa. Hiyo kiama gĩkĩ gitũ kĩa UDA kĩngĩthiĩ level ya ANC in South Africa, kĩngĩthiĩ level ya CCM in TZ, kĩngĩthiĩ level ya Conservative kana Labour in Britain, all those other countries iria democracy yakũrire na mbere mũno. Arũgamĩrĩri a kĩama kĩu makĩrĩra arũmĩrĩri a UDA atĩ ithurano ciao igatabanio na njĩra ya waragania. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.